Ari mbere ya kamiti ya mbunge ĩgiĩ hinya wa thitima, mwandiki MUKARU MINISTRIINI ya hinya Alex KAMAU augite kuongerereka kwa ũici wa transformer cia thitima nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie kambuni ya thitima ya Kenya Power gũkorwo ĩgĩte unit 4 nginya 5 o mũthenya. Cumulatively in a week we are losing about 10-20 transformers in a week. Uyu ari ũndũ KAMAU augite ũthiĩte na mbere kũhatĩrĩria ũtonga wa bũrũri. When there is an outage in a region, for example, that transformer serves a food factory, it serves an entire area school. If you look at the economic impact of that vandalism, it is really a lot. Oho KAMAU no ahithũrĩtie makĩria ma kilomita 2,160 cia waya cia thitima nĩcio ithondeketwo nĩguo gũthamia hinya wa thitima kuma ceceni ngũrani bũrũri-inĩ. In 2013 we didn't have a single kilometer of 400 kV line. Today we have 2,116. In 2013 we didn't have a single kilometer of HVDC. Today we have 1,224 kilometers of HVDC, a line that can carry up to 2,000 megawatts from Ethiopia. Ohoro konainie na uthondeki wa hinya wa thitima uria ũhũthagĩra maĩ, KAMAU nĩerĩte kamĩtĩ ya hinya nĩũgwĩte kuma megawatt 839 nginya 569 kwa ihinda rĩa mĩeri ĩigana na mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa umanĩte na ng'aragu iria ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri. Confirm that even with the rains that have rained in the last couple of weeks, Masinga Dam has only risen by 2 meters. So we need much more rains to ensure that what we have here as 839 megawatts of hydropower is available. Handũ-inĩ hake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kenya Power Engineer Geoffrey Muli augĩte nĩ marakũrana mathĩna marĩa maumanĩte na ũnyihu wa unit, akĩranĩra marĩ mũtaratara-inĩ wa kũgũra unit cia mita 600,000 mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu ũrĩa ũrĩ ho. I think the only challenge, and I think this Kenya Power has really talked about a number of times, is when now we do commission the project and then customers are not able to get the service because of the metering. Because again, the customers cannot start getting the power before metering. We expect to buy a similar number because meters are our cash registers, and for KPLC not to have meters is like we are not in business. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi wa Shege.